Ũgemu ũyũ wa irĩma cia Ngong'u ũhumbĩtwo rĩrĩ nĩ mĩtambo ya gũthondeka thitima na njĩra ya rũhuho nĩguo ũrakũnyita ũgeni gũkũ taũni-inĩ ya Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado. Kĩara gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ makinya manini kuma taũni-inĩ gatagatĩ gĩkoretwo gĩkĩagithia aikari a gũkũ toro kumana na mũnungo mũru ũrĩa umanaga na gĩko. No rĩu aikari a gũkũ marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera kuona atĩ kaunti nĩ macarĩirie njĩra cia kũmehereria kĩara gĩkĩ na gũgĩtwara kũndũ kũraihu na kũrĩa mũingĩ ũikaraga. Icera-inĩ ritũ kĩara-inĩ gĩkĩ tũracemania na onjoria atumia na anake arĩa methagĩra irio ciao cia o mũthenya gũkũ na maratarĩria ũrĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra wao gũkũ gwa kahinda karaihu. Gũkũ nĩ tũbaidĩkaga tondũ nĩ tũcembaga mĩkebe, plastiki, mairio ma ngũrwe. Nĩ indo nyingĩ tũbaidĩkaga nacio gũkũ. Ha gũthama nĩ twĩtĩkĩte kĩara kĩeherere hakuhĩ na andũ haha taũni-inĩ gĩthiĩ harĩa hagĩrĩire tondũ mathingira rĩ nĩ kĩndũ kĩa bata. Na kũngĩtuĩka thirikari ũguo ĩratwĩra atĩ kĩara gĩgĩthama nĩ tũgũthamania nao rĩ, gĩkeno gitũ nĩ kĩu. Makinya manini kuma haha nĩ kanitha ũyũ mũgemu wa St Joseph Ngong oro hamwe na thukuru wa college na wa mũthingi arĩa kwa mĩaka mĩingĩ makoretwo makĩenda kĩara gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩehera kumana na ũgwati mũnene wakĩo kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. Hĩndĩ ciothe twĩragwo atĩ nĩ gĩkũhingwo na nĩ toguo na gũgetũkwo nginya mĩcemanio nginya haha atongoria othe magoka, thirikari ĩyo yarĩ ho na ĩno ĩho magoka tũgakĩpromiswo maũndũ maingĩ gũkabomwo nginya committee no gũthiragĩra mĩario-inĩ tu. Kabatakata kethamio andũ marekwo maikare oro hau maikarĩte tondũ ona gũthamio kwa ihinda rĩrĩ rĩ ona mĩikarĩre no mĩritũ tondũ ona kũrĩa mangĩgĩthiĩ ona mbeca gũtirĩ, mawĩra me thĩ na nĩ ũndũ wa mathĩna ma mĩrimũ no andũ acio no makorwo mena mathĩna maingĩ mũno. Onjoria arĩa mariganĩte na kĩara kĩu marĩ na mawoni ngũrani, amwe makiuga ngi nĩ ikoretwo ikĩmagagia kwa ihinda iraihu oro hamwe na gũcũngĩrĩria mĩrimũ ta ya kũharwo. Unajua kama inji ni mingi, customer hawezi kuja poa, wanaweza ona ni kitu ninafanya ni chafu. He hĩndĩ ndanjũkire ngĩmera atĩ ithuĩ ta fair nĩ tũkĩraga andũ Bwana awe nanyi, no he hĩndĩ kinyaga ũkaiga Bwana awe nanyi you know ukikaga atĩ o toguo tambĩtwo nĩ nĩwona nĩ ciora ũguo nĩguo tũkoragwo tũgĩka maita maingĩ rĩngĩ twĩ kanitha kũrĩa. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Joseph Manje akiuga nĩ gũkoretwo na andũ amwe kuma kaunti-inĩ ingĩ arĩa makoretwo magĩũka gũte gĩko kĩao kĩara-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩra county government yeherie takataka ĩyo, no this time I'm happy nĩ marageria kweheria. Njĩre andũ arĩa me kĩara kũrĩa kĩratwarwo metĩkĩre tondũ at the end of the day no nginya tũkorwo na solution ĩyo. Tũkona ona ithuĩ maica maitũ megũkorwo maybe maingĩra karathi kangĩ tweherere gaka ga thĩna mũno tũingĩre karathi kau kangĩ rĩu hau tũgakorwo nĩ tungĩte thirikari itũ guoko ĩyo ĩraruta wĩra ũcio. Kĩara gĩkĩ nĩ gũkorwo gĩkĩandandũra mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ oro hamwe na kũnina ciĩko cia wĩkinaĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Gĩkeno gitũ nĩ kĩu tondũ ithuĩ tũkereire ciana citũ haha tũthomithĩirio oro haha na tũtingĩenda kuona atĩrĩrĩ wĩra ta ũcio ũngĩtwarwo harĩa rĩ nĩ twatigwo tondũ ciana citũ nĩ cikũgĩa thĩna. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.